Nĩ itũũra-inĩ rĩa Safiri Hindi mũciĩ-inĩ kwa David Kuria wa ũkũrũ wa mĩaka 45. Agĩthiĩ ndũngĩciria arĩ na thĩna ũcio mũnene o tiga wa kũgũrũ, no mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo acemanirie na mbogo ĩrĩa yamũhũrire na ĩkĩmunanga moko na magũrũ. Lakini juu vile nilipata yale ma, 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 ma accident ya nyati, sasa sehemu zangu za siri ikawa sasa ni kama imeisha hivyo. Ũndũ ũyũ ũgĩcenjia mũtũrĩre wake ũũ atĩ rĩu no mwĩhoko tu atigĩtwo naguo, mwĩhoko ũrĩa atoĩ kana nĩ ũgakinyanĩra wa kũgĩa ciana nyingĩ. Singependa kuwa na watoto wawili sababu yule bibi niko naye alinizalia watoto wawili, na singependa ati kuwa na watoto wawili, ningezaa hata wengi. Peter Kagunya kuma itũũra-inĩ rĩa Hongwe Mpeketoni onake arĩ na ruo. Ruo rwake rũmũritũhagĩra ũũ atĩ kũmeria kĩndũ ona kana kũrĩa nĩ thĩna, maya mothe makiumana na haro ĩrĩa atũngirio nĩ mbogo. Imetolewa hapa, imetolewa na nimekatwa huku, sasa nikawa ni kama kiwete. Hata saa ingine naamka usiku naweza kutembea tu, siendi popote, lakini wale wananishika wanarudisha nyumbani, nawaambia nimeshafahamu kule niliko. Hii hawezi kufanya kazi, anategemea na tunategemea, tulikuwa tunategemea yeye kutulisha. Aya no amwe a arĩa maharaganĩirio mĩtũrĩre yao nĩ nyamũ cia gĩthaka mwena wa Lamu, na to mbogo imatharĩkagĩra, ĩndĩ aingĩ marĩ na irema cia kũrũmwo nĩ nyoka na angĩ ona magakua. Wengine wanapata matibabu na wengine hufa kabisa. Na ukiangalia pia kuna watu wengi ambao sahii ni walemavu ama wako katika hali taabani kiafya. Irema ici iria ingĩ marĩ nacio nĩ irema itangĩriganĩra, ona gũtuĩka thĩna mũnene marĩ naguo nĩ atĩ ona thutha wao kwĩrĩrwo nĩ makũrĩhwo nĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS, ũndũ ũyũ ndũkinyanagĩra. Sijapata usaidizi wote kutoka kwa KWS. Nasikia pesa ya wale walipigwa, waliumizwa na manyati imetoka. Hata kuna siku ilitoka hapa na jina yake katanguliwa kutajwa, akasema wewe ndio umetangulia. Miaka imepita, miaka 2. Nauliza, kwani inatoka inaenda wapi? Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩtigĩrĩre andũ arĩa othe manakuruhana na nyamũ ici na makagerwo ngero nĩ marĩhwo na nĩguo makahota gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.